Kathasha munya mwiroreri wa Kameme TV muthenya umuthi tafarira yaku ya Kayu ka murimi yugire kurutira wira githaka-ini ni githaka-ini kia mirangi na ndina mutaramu haha aranjira mirangi ndetagwo mirangi na githweri. Umeniambia yaitwa mianzi, sio mirangi? Hapana. Ni mianzi. Kuna mambo mengine ambayo sitayajua, lakini na yojua ni kwamba wewe ni mtaalamu katika fani hii. Hebu msalimie mtazamaji wetu, mwambie nyinyi kama shirika mwafanya nini? Kwa majina naitwa Edward Machoki. Mimi ndio nasimamia upanzi wa mianzi kwa ile inaitwa katika kizungu technical officer. Technical officer ama extension officer. Ndo huyo mtaalamu wetu. Kwa sasa tutakuita tu mtaalamu. Mtaalamu, tunataka kujua huu tuseme huu mmea umechukua muda gani toka pale mpaka hapa kwanza? Huu mmea hii kiwango ambapo umemea tayari umechukua muda wa siku 7 tu. Siku 7? Siku 7. Tukiangalia hapa tuseme za timia kama 7 hivi. Kwa hivyo huu mti una uwezo wa kila siku futi moja? Una uwezo wa kila siku futi moja na hata zaidi. Kulingana na mazingira ambayo ipo sana sana hali ya mvua. Kwa hivyo yule mkulima ambaye nitakuletea siku ya leo atakuwa anajua ya kwamba kila siku ni senti za hesabika kwenye mfuko wake. Kweli kabisa. Senti zile ili ziweze kupatikana lazima tuuvune. Yes. Tulipokuwa pale na madam alituambia kwamba mtamfunza yale anayohitaji yote kuwafanya mpaka tutimize senti. Kwenye ukulima wetu ni senti bwana. Asante, hii ni kilimo biashara. Kilimo biashara. Yes. Kilimo biashara lazima tutavuna. Sijui hii mianzi ama niite tu mirangi tutaivuna vipi? Asante. Ukiangalia katika hiki kizina kimoja cha mirangi, kwa kizungu kinaitwa clamp ama kwa Kiswahili kizina. Iko na aina tofauti. Mirangi unamea kama familia, kama community. Ambapo kwamba kuna watoto, kuna baba na kuna na mababu. Kwa kweli ni hivyo. Kwa hivyo tunawaendea mababu. Tukivuna tunavuna mababu. Hatuendei wale hatuendei watoto na atuendei pia mababa. Kwa sababu kila nani kwenye jamii ana kazi yake. Hawa unaomuona huyu ambao nimekueleza amemea kwa siku 7 kufika hapa, huyu ni mtoto kabisa. Huyu ni mtoto mchanga huyu. Na hana faida yoyote isipokuwa generation inayokuja, future generation. Lakini pia ana kazi nyingine ambapo ni chakula. Chakula tena? Yes. Ikiwa chakula cha binadamu, miwa. Chakula hasa sio miwa. Chakula cha ambapo unatayarisha unamkata hapa hivi, ama akiwa mdogo kidogo kuliko hapo, akiwa sehemu kama hapa, unamvunja, unatoa haya maganda, unamkatakata, analiwa alafu unamchemsha. Akisha kwa sasa sitamla huyu mtoto. Mimi nitamgoja akomae awe babu yake. Hiyo pia ni biashara ambapo katika nchi maanisha ya kwamba hiki ni chakula cha binadamu. Hichi ni chakula cha binadamu. Wakati wa njaa ama wakati wowote ule. Kilichoidhinishwa ya kwamba ni kila hiki hakitanidhuru. Hakitakudhuru. Njia ile unapotayarisha viazi ama mhogo, hivyo ukishaichemsha, kutoka hapo utaiandaa vile unataka. Unaweza kaanga, unaweza kula hivyo, ni chakula. Nivutia bwana, antia hamu ni. Asante. Sasa hiyo ni kazi ya huyo, hao ni kwa wale wachanga. Na huyu mti atachukua siku 94 kuanzia siku 90 hadi 120 kufika urefu wake wa kamili, ambapo ni karibu futi kama 60 na yani ya kwamba in 3 months, yes. Miezi 3 hadi miezi 4, yeah. Tutakuwa na futi ngapi? Futi 60 na. Futi 60 na. Yes. Na upana wake sasa sijui kama tuangalie tu urefu ama vile vile tuangalie. Upana nao pia unalingana pia na miaka yake. Manake mianzi unavunwa ukiwa na miaka 3 hadi 4. Akipita 4 anakuwa ni babu. Akiwa babu sana hana faida kwenye soko yetu. Akizeeka zaidi, yes. Yule mkongwe akizeeka zaidi, hata yeye mwenyewe atakufa tu kwenye ile generation. Kwa hivyo ndio maana tunasema mianzi unavuna ukiwa na miaka 3 hadi 4. Tukienda sasa katika wale waliokomaa.
Kwa mfano kama huyu hapa. Kama huyu. Huyu sasa hivi ukimwangalia huyu ako na mwaka moja. Manake ukimwangalia mrembo tu, msafi, hana wasiwasi, sasa ako katika ujana wake. Ile inaitwa reproductive age. Wajua wana kamera wangu wanasikia urembo pale, wanachungulia wanaona urembo ule. Hivyo ndio hivyo. Manake sasa katika hiyo hali, na ndio hivyo tunatumia katika kujua kwamba huyu mrangi, huyu mianzi amefika kiwango fulani. Nimekuadhiri katika lugha yangu, karibu uite huyu mrangi. Tuendelee bwana. Asante. Huyu mianzi katika kuelimika kwetu tumeshajua kwamba tukimwangalia sura tu nitajua huyu ni mtoto, huyu ni baba na huyu ni babu. Sasa huyu baba umeniambia ndiye aliye na faida zaidi. Huyu baba ndiye aliye na faida zaidi. Anafanywa nini? Sababu huyu baba hatutaki tu akae tu. Asante sana. Akishafika kati miaka 3 hadi 4 anakuwa sasa kiwango chake cha matumizi kiko sawa, kwa sababu kuna ile kitu inaitwa fiber. Zinakuwa zimekomaa na pia haina maji mingi. Kwa hivyo ukakamavu wake uko katika ile nataka kwa haraka ili niweze kupata mtaalamu mwingine atufafanulie zaidi tu, yani tuiangalie from a national level. Okay. Utuambie ni bidhaa zipi ambazo nitakuwa nategemea kutoka kwa huyu baba. Tumesema huyu baba ndiye mambo yote. Huyo ndio mama. Atatoka nini? Aliye na fiber ya kutosha, aliye na nguvu. Atatoka, umeniambia hiki ni kidude ambacho kinatumika kuweka maridadi, inaitwa flower vase, maua. Ukiwa na maua yako unaweka hapa, unaweka pale kwa kona. Kuna viti nitapata kwenye huyu. Kuna viti. Alafu tutamkata hapa hivi, hapa chini. Kisha tutamtumia kutengeneza bidhaa tofauti. Huyu mianzi tunaweza tengeneza makaa kutoka hapa. Tunaweza tengeneza viti kutoka hapa. Tunaweza mtumia huyu mmoja kutengeneza zile floor tiles. Kwamba kazi ya mkulima akishapanda mianzi, kazi yake ni kuiangalia na kuitunza ikomae. Sisi kazi yetu ni tutakuja tuikate, tukikwa tunampea pesa. Utampa. Atatuuzia sasa. Asante sana. Nashukuru. Asante sana. Haya, asante. Mweli wa Kameme TV video kabe kwehera tondu guku ndina mutaramu ungi wanacemania nake guku no riu aranjira ona tutakurora cia iguthondekwo ri hihi murangi uyu ri ni ugututhondekera bururi haha ndirenda aingire haha. Captain, karibu sana. Asante sana. Eneo la mianzi guku ni kuo tamageithie tondu matikuonete umuthi ri we mwiroreri wa Kayu ka murimi kuria Kameme tharuti ya Captain Tap guku mirangi-ini ni uyu ndungi tukore cia mirangi. Mirangi ri nio utonga wa kiriu kenjokere ndataririo murangi niguo utonga wa kiriu ri thina uria munene wi thiini wa thi ni giko kiria kiri riera-ini thiini wa thi na gutire kindu kiratucokerera tikio kiu waigua kiria uraigua there is a lot of emissions na gutire kindu kiriaga emissions kana carbon dioxide gukira murangi agiko murangi muthenya umwe ro akura futire hau niho ngwenda tutaririe igitumi kia uge ati giki nikio gicungi kana giki nikio githambia ke environment ri kirokania na hana mukurire tuthatha urire hani mukurire ukire muthoma thomuri kiroka na mukurire na mutumirire tondu muti uoyaga ugacina ugacokia ndogo. Murangi ni kindu kinini muno ugicina tondu urathie ugathondeka tiles cia mucii waku ugathondeka ceilings. Riu we urona murangi nie ndirawona atiriri uthiete ugathondekwo plywood no plywood uria kana sheets iria nene. Riu warikia guthondeka ri ugathondeka kuma hau uguo ugathondeka kinya building niona uria beams cia uria ugia kanyumba ya ngorofa ugitumagira cuma. Riu cuma ti wera tumo tondu cuma ni nditu uratumira murangi ugiaka skyscraper nyumba ya floor makiri ya 50 ona 100 kuruta New York na kuria kungi ta China na ke maratumira murangi. Cuma ti ogwendwo huthire ati tondu niyo ati ina strength ire ndirabatara cuma nigetha uhote guthondeka cuma ri ukorwo guthukitie rera ringi muno nigetha umekinyie hau watumira mirangi ri koguo murangi no uhote gukwanira kindu gitagwo carbon credits emo ya murangi no uhote gukwanira carbon credits ona 500 ungendia carbon o mwaka 500 ungendia carbon credit ona $10 ri ni 5,000 mwaka emo iko 5,000 mwaka ri
na murangi ucio no uragetha rĩu nĩ gũtheria rĩera kiguna ti kĩndũ ũramenya kĩu rĩu no gũthambia rĩera ũcoka rĩu ũthiĩ no kahanda kũngĩ no ũrathondeka indo iria ingĩ ũrenda murangi nĩguo ũrathondeka nguo iria njega mũno nĩ ũkũreka kũruta gũkũ akikomi nĩ ciaguire na Rivertex na iria ingĩ rĩu no tũcicokirie na mirangi tondũ ũngĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩmirwo gũkũria cotton rĩu nĩ tũgĩkũria cotton rĩu na nĩguo ona gũtirĩ mĩgũnda maũndũ macenjie murangi nĩ kĩndũ kĩa bata mũno murangi ndĩrathire kũndũ gwĩtagwo Abidjan kũrĩa Ivory Coast ndĩrakora mũkawa downtown ta Hilton mũkawa wa goro mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ mirangi ona kũgitwo no mirangi na ndeke ngwĩre murangi nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ mbere rĩu ũcio nĩguo ũracina mũhu piũ gũkũ nĩkuo mbeca ikomete gũkũ nĩkuo ningĩ murangi tabarĩra-inĩ ya Kayu ka mũrĩmi tugire kũu mbeca ikomete rĩ nĩkuo tũgũthiĩ tũgũkũrie tũtigwĩka maũndũ marĩa atĩ twakorire atĩ ngũkũ 30 atĩ cia nyina ũrĩa ikoragwo harĩa kanyenje-inĩ tũtigũtũra hau ngũkũ niona ndiakĩmaka tondũ twĩ Nyĩrĩ ngwĩciragia thirikari ya Nyĩrĩ nĩ ĩreciria maũndũ mareke ngwĩre kĩndũ murangi nĩguo ũrĩaga heavy metals rĩu rĩrĩa wekĩra mabataraitha marĩa moru DAP, CN, NPK igĩikũrũka tũithiaga rũĩ igacoka ikarehe cancer murangi nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno tondũ nĩ ĩrĩaga heavy metals ũrakora bataraitha icio ina ta metals ciĩtagwo cadmium nĩ nyamũ njũru rĩrĩa gatwe mwĩrĩ waku rĩ ũrĩkua kahora ũragio warĩo nĩkĩ no ĩngĩkinyitwo nĩ mirangi nĩ ĩkũrĩo nĩ mirangi heavy metals ta lead ĩrĩa ũrĩ njĩra-inĩ nĩ wakora kũrĩ na a lot of lead heavy metals ona mercury nĩ irĩagwo nĩ mirangi twarĩrie rĩrĩ twarĩrie arĩmi mũndũ wĩna mũgũnda wake atarahũthĩra kana thirikari mandũ marona njũĩ kũrĩa ikĩanangĩka tũhote gũ conserve environment na thiringi mũhuko ndikwenda tũriganĩrwo gĩtina kĩa murangi vari yake nĩ nene mũno tondũ nĩ ũkagĩtũmĩra ĩrĩ rĩu handũ ha mbaũ na mĩena mĩingĩ na mũthia-inĩ nĩ ũrĩhagwo tondũ nĩ ũratheria kwanyu na ningĩ ĩrĩa waiguire ona hĩndĩ ya mĩcuki ya hĩtũkirio atĩ ũhande 10% ground cover gũtirĩ kĩndũ kĩega ya kũnyitithia ta mirangi na gũtirĩ hĩndĩ cibu agoka kũrĩ ambĩria ũkwĩra ndũgateme mĩtĩ tondũ ici ciothe nĩ ngũ na wakorwo nĩ floor tiles wako nĩ gwaka gũtirĩ kĩndũ kĩega ũguo mirangi nĩyo the most realistic anything in life ya gũkũra ĩno ĩtagwo biomass na gĩthũngũ gũtirĩ anymore thĩinĩ wa thĩ rĩa Ngai athondekire thĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkũraga na ihenya gũkĩra mirangi thĩinĩ wa thĩ intake kana mũrĩre wa carbon dioxide tondũ photosynthesis mũtĩ ũrĩa carbon dioxide gwako oxygen tarĩu gũkũ tũrĩ gũkũ ingĩtũra nginyie mĩaka igana rĩa 50 tondũ oxygen nĩ ũraiguo na gũkũ ũragucia mahũri makaiyũra no nĩ ũĩ nĩkĩ tondũ nĩ gũtheru kwĩna rĩera rĩega na kĩrĩa kĩrauma kuo nĩ mirangi kĩrĩa ĩgũthiĩ value ya mirangi in the etagwo integrated value chain nĩ kĩndũ very very good andũ rangeneria rĩ mũtikagiana na bengi atĩ nĩ wagire kũrĩ haroni na mũtikagiana na cibũ atĩ nĩ ũratema mĩtĩ gũtirĩ niĩ tũngĩherano na cibũ na tweherano na mũndũ ũrĩa ũteng'eragia nĩ ũndũ wa kĩrĩa niĩ kaĩ maũndũ makwa nĩ magĩra rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩgatũteng'eragia nĩ bengi ĩkwĩra kũrĩ mbeca ingĩ cioka ciake cia kũrĩhwo nĩ ũndũ wa iria thĩ na iria ingĩ cia carbon credit na maũndũ mangĩ ta macio rĩu ndĩrenda niĩ ũingatwo nĩ indo ona to ngende gũcokia ngatho kũrĩ kambuni ta icio ũraigua ta Greenport irecirĩria maũndũ ma 20 30 40 50 up to 60 years tondũ mirangi wona wahanda ũtũrogethaga ũtũrorĩaga indo ici cia carbon credits na maũndũ mangĩ maingĩ mũno ingĩra mũrĩmi wothe ũrecirĩria kũhanda kĩndũ sustainable ahande mũrangi oro cio rĩke Captain tũkĩhinga rĩ tondũ njĩrĩo nĩ ngũrugĩrwo kamũhogo ka mũrangi rĩ arĩria thirikari tumarĩria haha na rĩa twacemania nao rĩ no tũkũmarĩria every other opportunity rĩ no tũkũmarĩria tũmere ithuĩ rĩ twĩrĩndĩ omerĩndĩ niĩ ngwanjia na thirikari ya rĩrĩ ya gũkũ gwitũ Nyĩrĩ ndĩmere atĩrĩrĩ Nyĩrĩ nĩ tũrĩ na mĩtĩ mĩega mũno tondũ nĩ tũrĩ na ground cover njega mũno no mĩtĩ itũ nĩ mũtĩ watema wetere mĩaka ĩngĩ 30 mũtĩ ũcio gĩgacoka handai mirangi ũgethage o mũthenya wenda ngũgũkuona ndũngĩrĩkia namba igĩrĩ maĩ maitũ mena thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa soil erosion wĩrorere gũkũ nje nĩ itata rĩrĩ kũrĩ ngiuma haha kana tĩri ona mita ĩmwe ngĩthiĩ harĩa ona 1 gram ya tĩri ũngĩenda kũnina soil erosion tũmĩra mirangi kwanza nĩ program yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ĩrĩa county program ya riparian areas kana kũrĩa kũrĩ na maĩ wega maĩ mathere tĩri ũtiga gũka ũngĩrora kũndũ ta Mũrang'a rwa Mathioya nĩ rũtune
ucio ni tiri ora ukururetio top soil na niguo uria mutongu biu na kana uria munoru biu handai mirangi kuu uguo mugirie tiri wanyu kuma kuria kuri na iharuruka na kuria kuri gukoragwo na mudslides kana kuria onaga ti materemuko handai mirangi piu munyitithanie na ni gakwira guku no kutonyitanagira tugathoma uria tukugacira ni urimi wa kiriu urimi digital ni njita Muciri FM murimi digital muthenya umuthi ona ngejita murimi wa mirangi ni tukuiguana Captain. Yes. Salute. Thank you muno.